Ni aikari a matura ma Gathima, Gicungu, Lare, Malaro na Kanairobi mwena uyu wa Mai Mahiu makirurungana kumana na kiria maugite ni githima kia mai kiria menjeirwo mwaka-ini wa 2005 kwigwatirwo ni andu atareme na itanya ria kwiguna. Maugite ona thengia ya githima giki gukorwo hakuhi nao gitikoretwo gikimateithia kuona gitambagia mai gutwara matura-ini mangi guku o makihinyiririo kuoha rugendo rutanyiheire kilomita 20 guthie gwetha utungata wa mai. Ciari vaivu babo eno ri mai tutinekirirwo ithue twi haha marathire kunyuo kilomita 8 na guku kianda. Uguo marakara maitu tukaigua turakarite makiria ni tondu gitwe gitire kiaga mai magatwarwo kuria kianda. Aikari aya maugite itanya ria muhunjia TD ria kumenjera githima giki riari kunina ngucanio iria yakoretwo ho kwa ihinda iraya gatagati-ini ka ruriri rwa Gikuyu na ruo Kabi iria cikaraga matura-ini maya no ni undu wa kieha kuona giacokire kwigwatirwo. Na riu mai njo marikia macokire makigera haria hakwa haha rugongo na ni ndiri mai oguo ndoraga na mutungi uyu ng'ong'o ndahaga na Gathima ni mai oni murona au tondu kuma riria mai maya menjirwo gutiri mundu wa haha uri wateithika na mai maya manyuagwo kuma haha kilomita 8. Maugite mariganira o riria mitaratara mikinyaniru iria mbikwa ya kuiganania ugai wa mai maya maria matakoretwo makimaguna kwa ihinda ria miaka 14 mihituku. Ni twitite muheshimi wa Ng'ethe na tukamwira na tugaikara thi icikaro ta 3 na tukaria nake na tukaiguithania mai ma matikunyuo ginya tukorwo na mai tukinyua. Na twina mai nja no tutinyuaga mai tuoyaga mutungi toyo tugathiruwi gutaha mai tuturaga tutahaga ciana icio na ndio gucererwo mwana urairio tari mai ugathi gwetha mai. Igeria ritu ria kwenda kwaraniria na MCA wa ward ya Mai Mahiu Stephen Ng'ethe niririgite higa kuona twamucaria na njira ya thimu tutina munyitia na ndaigana gucokia ndumiriri citu tukimemerekia uhoro uyu. Aikari aya a matura matiganite ma mwena uyu wa Mai Mahiu mauritie thirikari ya kaunti ya Naikuru kuingirira ndeto eno nigetha gutuithukania ndugamano iria ikoretwo ho kwa ihinda ria miaka 14. Handu-ini ha Inooro TV kuma Mai Mahiu Naivasha kaunti-ini ya Naikuru ritwa riakwa ni Festus Lango.